irathondekirwo ica ikuhi no ndiri mai iyo ni kumimenya ndia ndiramenya ni thondeke no ndiri mai but it will happen that is work in progress tumitaga WIP adu no gutuika mai gutuika patient tuna 1.5 billion cieto Jabini town cia sanitation and drainage atiriri kari ati ungi mundu angienda thini wa thirikari tiga uthii ucio wa na mbere riu andu mendaga ndinde ati kana muteti atinde akimira vijana riu makaiguyo ni siasa na ucio ndugu ndu uramateithia riu yuthiria ungirwa ni nduraga muno mitandaoni I follow ona korodi kwaria page ciothe gathi ya State House yake garora anake aria marumaga president kana marumaga atongoria ni andu anini muno mena experience ya bũrũri uria wari kana ona mena umenyo uria thirikari irutaga wira ona kana mena umenyo the kind of investment thirikari no ikite ona hinya ucio mena gwa kwandika githomo kumagite ugi ucio matingire naguo tondu matingihotire ku access githomo thirikari irariha every student ngiri every year igateithia aciari itu ngoria andu atiriri kungiuka thirikari umuthi yuge ni acenjia policy mbeca ici cirihagwo ni thirikari aciari rihai kungithia atia mundu araruma kiara kira kiramuheirio we need to be very careful na ni ngwira andu itu tutuike very careful celebrate kana tucokone meciria maitu maria mega twarie ta ruriri na andu aria manaruona tondu anaruona na rumenya maririe ciana citu mamahe uhoro ni ngeragia reke ngwira uhoro wa Kamau ni ndatungana na youth ndimeraga inyui njire no muragera tio ino ni amuro na ni onjarie megerai gaka gaceke nige kumukinya kuria tuthiaga turorete kurikia mheshimiwa ndio ni oda kuthuka kinangofu nota reke ngurikia uria kirahutia andu othe togo akutu tuigwe uria gucira tondu turariria bururi mugima na nja indo kugia goro maisha kurituha na toikia maitho tukona tari nyu abunge kuria bunge mutarai tukia watho wa kuithiria indo gutire watho wa kuithia indo in fact like address specific issue yes so ndo maisha mari tu ukoro ukiuga atiriri andu matire na hinya witwo purchasing power na purchasing power ni yagaga ni undu wa maundu meri taru muremire ni araigwe so affected kwa tata gwitu tondu wa bei ya fertilizer turagura ikuni ya fertilizer ciringi 6,000 just a few months or just a few years ago turaguraga fertilizer 2,500 the same bag quality everything riu go skyrocket kwa bei ya fertilizer ni ihura rire muno kwi murimi tondu wa murada kahande itonde kuna mbeca cia guthikura fertilizer hande kana hande atari na fertilizer ugo production yake igakorwo ithi kana yage tondu ndakihandire riu ri ona agikorwo le atiari hinya wake wa kugura no waga ni kuri na program thirikari nayo ya subsidized fertilizer ona korwo it is not anchored in law ni directive to kuma the ministry andu meyandikithie ndaigwite governor witu akira andu uguo nigetha kumenyeke ni kiasi kigana atia no riu iyo tio solution there is something that our president has been up to uhoro wigie ku industrialize tukiga nda cia fertilizer nigetha tuge ku import to thirikari ni kuhota ku invest ona raw materials na everything ikagura na arimi makaheo fertilizer at a very affordable price finally he kaundu kangi thini wa urimi ucio nigetha utuikie ati andu itu no mateithika he watho twahetukite witagwo warehouse receipt system andu medidio ciao magacitwara thini wa storages iria cigwakwo ni thirikari that was the thinking na ndora mabatie gwika uguo ni andu metagwo county government thondeke those storages nigetha andu matwara irio ciao makarihwo part of the money storage cio cika hold cigetera aria kuna shortage cikarekereria indo thini wa market thirikari ni ngiahotire that way kana no ihote that way ako ni fertilizer arimi magathi makaheo inputs kana inputs iria ciothe cirabatarania cia urimi then magakirengwo thutha wa production kana harvest so hena thabari tuguthie nigetha gutuike ni tuhota gu stabilize maundu maya mamu marathi ni andu aya wa muico ngero haha atiriri ati kwagiria goro tondu gutiri opposition
opposition ne ikirire thirikari kana thirikari ne ameririe kana ameririo aganikio ko. I don't think so. It is not about opposition to hati. It's not an issue to do with opposition to represent agado ono giugereria kira fatarani ati kugereria ne a plan na uyu ni ndo drama ya address for the moment and I know our president will be very happy kuigwa ndo akere ni mara enjoy matuda ma wira uria marutaga na nirona akigeria muno ku address sectors ira cicia muremi through sector ya area ni atukira addressed ona koro input siro iguru na niho turauga issues cia input ni the next frontier tufati uko tukirwa nayo nigetha input cigethe no bei ya iria taru iria riagurwo kuma ciringi 38 to about 45 shillings ukurigana kuria mundu arendia, which is a good price for not to manage inputs. Na so far so good, I would say. I don't matige kuona tumaona ni gwenda kuweko cigo cia president ati tutige gutara tumaimo tutariona maheo tondu meku mugikondo yataraga ke maimo gwitu gutiari bara kama gwaka ngethe witu tuhagera kimutaro kihana mai umuthi ungithi bara cia gutu kana ti cia rami, most of them are passable. Aya, thank you dada ule kio kimogwagero horo Karanja kuma Kiambu arajira Kamauni de Moyuthi and I'm happy today to know the truth. Kudos kore Mheshimiwa Kwenya ne gututhomithia na gutwira oma riu maugire horo na wathikina ngofu magaithie mere undu uri kwenda kumera andu itu wakina ngofu na andu wa Kenya mugikuyu kiriria hinya witu wiru mwine witu tigai kuona o mathina ona imawega mekitwo ne thirikari no itu ya president Uhuru Muigai wa Kenyatta githi kuritaya tumuhe gitio gia kiarikie matuko make na ni kuritaya president tutirira mutongoria ungi wa rurire rwitu wiyumiritie kana no mutongoria ndeyumiragia na hinya president witu eguthie exitete miaka yake yathira uri oguka no tukamurumirira no kwa ihinda riri muthuri ucio Ngai atuhete ukore twari ugiteri witu tumuhe gitio giake tumuthikiririe na ne juda gutwarithia uru ni ciugo ciakwa ni cio na andu akina ngofu ndimure tu hamwe na nyumuthi ndiroka matura ma mutini ndirathie murungaro ndirathie kura gugwitwo Kitogo na itura ria Kiandege uguo na nigucoka finally waine ngerekereria itura ria Jafine turaluzire MCA witumwe nominated MCA witagwo Mumbi na family Ngai family yo thayo na gikeno ni tondu wa tragic death ya mwana Ngai ya murathime. Asante thegi muno Mheshimiwa wakwa Kwenya, thank you wakore akina ngofu uteti ndukaigwo ngoro-ine na uteti ni mathabu ni mathabu wathomithio ndu wa bata muno na ni kwenda mwiroreri wakwa tondu ndi mugirie kuga ndi mwena uriku kana ndi wa mwena uriku wira wakwa ko kumuria ciuria muoka gwenda mwiroreri athikiririe mucokerie wa ciuria wa andu aria mokaga guku studio mucokerie wao na mwaririe wao ni wa bata muno kuonia mundu ninako na kuonia mundu njira kana tiguo ni ndikuga no mwega na no moru no gwenda mwiroreri moka kamathikiriria ukaigua uria maracokia ciuria na uria maragia njitagwo Kamau gaka ngethe thuire o mehembehe kabisa. Thank you. Thank you. Wakwa arega tubira-ini no rira igurate hau irigaya no toho anga ne ngari yakomborire guthie ho nigetha akari muthuri ucio waku anga ne kunderute na tumituga tutahi twega mwarimu Stanu acokete na ibindi mwaki tena akaga mundu niguo katene muthi tondu kuga ndara kuria nyuma ciuria no gucokia muthi twithukuru wikenere nginya umembaru na ibindi njeru cua cia mwarimu Stanu thiini wa View Sasa. Hatire kindu tuhanainie nake otiga birthday na guthukia birthday no yake toria thukia yakwa ni ndwaga itunda riumete muti-ini tondu itunda riu ni fresh ona wathi waiga ni rigukuhe ihinda inene rigika tuika ni riguthuka nuria wihumbirite na gicuka kiria Ngai mwathani akuite gibeti gia tataraki ona maundu me moru
ciothe ũgĩtheka maũndũ maya mega ũmarutaga kũ ria nĩkĩ ũreka ndũnjĩre nĩkĩ kĩũru arĩ gũkũ nĩkĩ kĩũru ndĩrenda ũndeithie gũkũ no ndute wĩra wakwa wĩra ĩno nĩ birthday yakwa na koguo nĩ kuga ũrandutĩra wĩra koguo gwĩka ũrĩa ndĩrenda tutirauga nĩ gũgũbundithia tiga kwahanaga rĩmwe tora you know si ati tuna negotiate utige kuihema pressure matari ho karedi tafuta kitu kingine ya kufanya tafuta kitabu udhome kile twakayanaga kirariki kana ũrakĩenda kunengere ciothe kaigua rĩ ũrari mũgo niki Nyaciara we wa Sandra amuonetie kanyoni wa ngethe kure nguo yakwa ya black na polka dot ya red iyo ni ndĩramĩcinire ũracina nguo yakwa Githesha nake anyoroketie karata agaikia andũ othe nduma-inĩ twenda nikarere mwana ũtarĩ wake no ngoro ciendanĩte nĩ cigucanagia Jerry karĩ kũrathi ariũ haha nduka-inĩ wash this space wash it kĩrĩnĩ ndingĩhota ndwenda tũkĩo iki ũhiki wa Lea naguo rĩ nĩ ũgekĩka Lea kĩũria nũ mwana nĩ wao ithaga rĩene o mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia ũtukũ thĩinĩ wa Inooro TV Taruo kekuga mũndũ ũngĩorũndĩra haha maĩ-inĩ maya rĩ thirikari itũ kaĩmĩta ĩkĩringwo nĩ tha tũrũgame na ciuara sector thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũkoragwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte index ya Kenya tũtiaga watho ndugetigire Mathare nĩkuo kwĩna the best doctors Kenya yothe ũgũhora Mathare ĩno ya Mathare wananchi tuge mũjumbe arwara nĩ athiĩ thibitarĩ ya gĩcagi marĩa mekuo na marĩa megũka senate ĩraona ta ĩkũninwo na nĩ makũrĩ andũ mendaga kũraga senate nyambe yuge ndiĩ ndandĩkĩra president ndiĩ ndandĩkĩra ona ingĩmenya ũrĩa andĩkĩra mũingĩhĩrio tha thayũ o ũndũ ũmwe na wendani hatirĩ kĩndũ tũhanainie nake o tiga birthday na ngũthũkia birthday ĩno yake ta ũrĩa thũkia yakwa niĩ nduaga itunda riumĩte mũtĩ-inĩ tondũ itunda rĩu nĩ fresh ona wathi waiga nĩ rĩgũkũhe ihinda inene rĩgĩtuĩka nĩ rĩgũthũka no ũrĩa wĩhumbĩrĩte na gĩcuka kĩrĩa Ngai mwathani akuĩte gĩbeti gĩa tataraki Inooro TV tũrakũrehera mogarũrũku tabarĩra-inĩ citũ Kumbadia ĩrĩũkaga o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nĩ wega mũno tũmenye mĩtaratara ya watho ĩrĩa ĩbatiĩ kũhũthĩrwo menya kĩhoto gĩaku o njuma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kwenda pesa kana bahasa geria mũnyaka o njuma thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ici hũrani thĩinĩ wa Inooro TV agĩgakinya kuoha ndari nĩ maũndũ marĩkũ ekĩte nĩkĩ onete nĩkĩ aiguĩte nĩkĩ athugundĩte hena contribution ya mwana hena contribution ya community na hena contribution ya aciari nĩ tũikare ũrĩa twakũrire tũkĩmenyaga atĩrĩ kũrĩ maũndũ ma bedroom kũrĩ maũndũ ma metha-inĩ kũrĩ maũndũ tũbataire kũhĩta ciana Kĩrĩme
wega o harĩa hothe ũratwĩrorera nĩ thaa 2:30 koguo nĩguo ndĩkũtira tũrathiĩ tabarĩra ya Inooro rũcinĩ na ndĩkahindaga ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ĩno ĩrĩa mũthenya wa Jumatatu tũkorwo tũgĩthiĩ mĩciĩ-inĩ itũ tũkarora mũndũ tũgũthiĩ mũciĩ ũrĩa wĩciragia mũciĩ gwaku mũndũ tũgũthiĩ mũciĩ wa ciana cia ndigwa na tũkĩrora kana ciana iria cikoragwo itarĩ na kwao cigathiĩ gaikara kũndũ ciana citoyaine ciana itarĩ nginya marĩtwa imwe itikoragwo ikĩmenya marĩtwa twĩũrie ũhoro wa ciana icio na cireragwo atĩa ciana icio mũndũ angĩenda gũciteithia citeithagio na njĩra ĩhana atĩa na thĩinĩ wa studio twĩna ũmwe wa arĩa makoragwo nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ mena mĩciĩ ya ciana etagwo Hana kũhana atĩa rũcinĩ nĩ kwega mũno andũ aingĩ makwĩre Reverend Hana kana makwĩre atĩa manjũĩ Apostle Apostle Hana ndarĩ Reverend ambĩrĩirie pastor ngĩingĩra Reverend rĩu ndĩraingĩrire Apostle rĩu Apostle Hana wa Irimũ wa Njoroge cũcũ witũ agĩrĩirwo gwĩtwo Grace wa Irimũ wa Njoroge tũmagĩrĩire nĩguo etagwo rĩu marĩtagwo ndĩagĩtwo kamũtara-inĩ no reke njĩke atĩrĩrĩ reke ngũhe kanya gaka wambe wĩtambũrũkie wega nĩgetha tũkũmenye wega marĩtwa njĩtagwo Apostle Hana wa Irimũ wa Njoroge na ndĩ mwene founder wa Mogra Star Academy na Mogra Children's Home ikoragwo kwĩyo Mogra Children's Home ikoragwo Kiambu Road hakuhĩ na iyo thibitarĩ ĩno ĩrakirwo hau ya AAR naguo cukuru ũkoragwo Mathare North wĩna ciana 1,000 na 300 no agũciteithia bado ti kĩndũ kĩrarĩhĩrwo nĩkĩo ona ndirakũria kuga ũguo no nyumũrĩhagĩra ciana icio bure ciana icio ithomaga kũu ciana icio rĩ cithomagĩra kũu ndambĩrĩirie 1998 na kwambĩrĩria 1998 rĩ niĩ nĩ ndarorire ngĩona niĩ ndarĩ na supermarket kũu Igĩrĩ ngĩona niĩ ndarachieve no andũ nĩ gũkua marakua tondũ nĩguo HIV yakoretwo yathundũka ngĩona ciana itirathiĩ cukuru tondũ hĩndĩ ĩyo na gũtiarĩ free education kwarĩ tu ciana nĩ ciarĩhaga no ngĩona ciana cia andũ arĩa mena HIV nĩ nyingĩ mũno no gũtirĩ mũndũ ũrarũmbũiya na gũtirĩ andũ matiretĩkĩra cithiĩ kwao mĩciĩ andũ matiracienda ona sister yaku kana brother yaku ndarenda mwana waku wa HIV wewe na HIV nĩ makoragwo na stigma mũno rĩu ngĩona niĩ kĩrĩa ingĩteithia tondũ niĩ nĩ achieve kũu Wendo agĩte gĩa kũrĩa andũ agĩte gĩa kũnyua na ciana ciaku itiũtu ngĩona wĩruti wanjĩrĩria Children's Home ngĩambĩrĩria cukuru nĩyo ndonire kaba njoe ciana icio tondũ ci kũu rĩu barabara-inĩ kũu itirathiĩ cukuru ciratinda ikĩũngania cuma kũu gwĩka maũndũ ũguo gwetherera tũirio tũrĩa marĩrĩa hwaĩ-inĩ rĩrĩa ndathiũrũrũkire ũguo ngiuga niĩ ingĩteithia kĩ gũkũ niĩ nĩ mandeithia niĩ nĩ ndĩrona mbeca no rĩu ciana ici nĩ cigwĩka atĩ ngĩona rĩu kaba ndĩmekĩrĩre cukuru ngĩaka cukuru ndaka cukuru nĩguo ndametire ndamarehire ngĩoya ciana rĩrĩa ndametire rĩ ũhoro ũcio warĩ mũnene mũno tondũ mokire mũthenya wa mbere me 1,800 ciana niĩ ngĩrora ngĩona rĩu hatirĩ otherwise no ngeririe biũ ciana iria ngũgeria kuoya nĩgetha ndĩciambĩrĩrie ta cukuru no twĩ gatagatĩ-inĩ ga cukuru o ũguo magĩthomaga nĩguo ndonire andũ acio nĩ marakua magatiga ciana ciao aciari koguo Mathare mũrimũ wa mũkingo kana HIV warĩ too much tũrarĩ ũhoro wa mwaka ũrĩkũ tũrarĩ ũhoro wa 1998 na 97 nĩyo ndonire rĩu 98 nĩ kwambĩrĩria no ngĩona andũ nĩ makua hatarĩ itherũ na mũkingo nĩ woragire andũ Mathare na wathi mĩciĩ ũgakora mũtumia akomire ndangĩrĩa irio nĩ toro akorwo nĩ mũthuri mwena ũrĩa nake mwena ũyũ marwarĩte othe ciana nĩcio ciumaga nja cigathiĩ kũhoerera ũrĩa cirĩ na tũnyamũ twa kũrĩa nĩgetha mamacokerere mamanengere no ngĩona kĩrĩa ingĩteithia ndaciririe ngĩoya mĩciĩ yarĩ andũ 580 aciari na ciana ciao ngĩtua nginya tũrĩa tũnini nĩtuo ndoire acio mena HIV no mbere-inĩ ndambĩrĩirie niĩ ona cukuru ona bado nĩgetha ndĩmĩcirie niĩ ndakinyire 7
Ndathomire. Ai. Wenda wito gutiari na kanyamu. Kwanyu niko kwanja. Wito. Njiarĩirwo ku. Niĩ njiarĩirwo haha Rari. Rari. Rari haha gũkũ gwĩtagwo Rari. Rari Hakĩmende Rari Gĩthirioni. Gĩthirioni. Nĩ ndakuona. No tũgĩcoka tũgĩthama tũgĩthiĩ Naikuru. Okay. Rĩu we kana na aciari aku? Twĩna mami itũ. Okay. Ĩni. Tũgĩthiĩ. Wakinyire 7? Ndakinyire 7 no tondũ gũtiarĩ kanyamu rĩu gagũthiĩ form 1 tũkĩrwo mũndũ eringie rĩu au mũndũ no arĩmagie ibuti kana ũgagĩka ũrĩa ũngĩhota no rĩu niĩ nĩkĩo gĩtũmaga ngorwo na cukuru ndĩmĩkĩrĩire mũno tondũ nĩnyonaga gũteithia mwana ũtarĩ na kĩndũ kana mũthĩni kĩndũ kĩrĩa kĩngĩmũteithia no imĩre nĩ gũkorwo na mathomo nĩ akahota kũrũa mbara mũndũ wĩna mathomo nĩ ahotaga kũrũa mbara gũkĩra ũrĩa ũtarĩ na mathomo rĩu hau nĩho ndambĩrĩirie rĩu ndambĩrĩria ngĩgeria ngĩona HIV nĩ nyingĩ ngĩciria nyambe ngerie kuoya andũ arĩa mena mbeca mwena ũmwe na aya matarĩ na mbeca nĩgetha rĩu me thukuru arĩa mena ũhoti makaritũma aya angĩ mone gũthoma matarĩ aya mena ũhoti makarĩha arimũ aya angĩ no tũikarangĩte rĩrĩa monire andũ arĩa thĩni nĩ aingĩ mũno rĩ arĩa marĩ na mbia magĩkũrĩrĩra magĩthiĩ makiuga matikwenda gũtukania itonga na thĩni na rĩu nĩ Mathare na nĩ Mathare rĩu ngĩtigĩrwo ciana itarĩ na itirarĩha itiĩkaga ũndũ na rĩu ngĩona atĩrĩ ndigũcingata na ndikũhinga ngĩciria niĩ njoe wĩra ũcio rĩu ngĩambĩrĩria kũrĩhaga arimũ niĩ mwenyewe tondũ nĩndekaga biacara ciakwa cia supermarket makwa rĩu nĩ ndona ici njagĩrĩire ngĩmarĩhĩra arimũ no nginya na ciana ikĩingĩha iraingĩha o cio icio itarĩ ngĩona nĩcio nyingĩ makĩria no nĩ ndacokire ngĩona ona marĩ aingĩ ũguo kana ũguo ndonire ngĩona rĩu ũndũ ũrĩa ingĩka no ndeithirie ngĩhoya Ngai ngĩmwĩra angĩkorwo wonia andũ aya matarĩ kĩndũ athĩni Ngai nawe ndũkanamaime kĩndũ gĩa kũrĩa ndũkananyime mbeca cia gũtũmaga arimũ makorwo maĩku ũndũ ũcio nĩ wangenirie mũno tondũ Ngai ndandiganĩirie ciana igĩũka kwa ũingĩ nginya ngĩrigwo ingĩka atĩa no nĩ ndeyũmĩrĩirie ngĩcibanga wega ngĩcibanga na arimũ ngĩcibanga nĩguo ndaikarire ngĩona atĩrĩrĩ he mũndũ nake wokire arehaga ciake kũu na by the way twekaga wega tuokaga namba 4 thĩinĩ wa Nairobi twekaga wega cukuru ĩyo nĩ ndamĩkaga sure atĩ andũ nĩ marathomithio wega ona ũmũthĩ ĩrĩ ho no njega reke ndĩũrie atĩrĩrĩ mũthenya tũrore nginya ũhoro wa ũreri wa ciana ici ũkũrerwo nĩ mũndũ gũtirĩ na aciari nĩ makuire kana aciari aingĩ nĩ mateanĩirie ciana tambe ũnjĩre atĩrĩrĩ kwanja rĩu ame thukuru rĩ wanjĩra rĩngĩ aciari ao nĩ marakuire nĩ HIV gũcoka inũke kuona nĩ athomire rĩu au nĩho ndoereire ngĩona rĩu matirĩ marakomaga irathi niĩ ngĩrwo nĩ arimũ atĩrĩ mathĩ ciana irakoma irathi hwainĩ rũcinĩ rĩ cigokĩra rĩu mehindaga ũguo magacoka thĩinĩ rĩu makĩnjĩra gũkũ mathĩ kwĩna ciana irarara gũkũ matirĩ na gwa kũrara hau nĩho ndoire ciana niĩ ndieciragia kana nĩ humu nĩ ũhoro wa humu ndwarĩ mũtwe wakwa no ngĩona atĩ tũikarangĩte ngĩona ciana icio cirakoma kũu ngĩcioya ngĩcithamia ngĩcithondekera katũrumu twĩrĩ handũ yuga makomage hau rĩu nĩ makomaga hau tũirĩtu na tũmwana rĩu nĩho ndacokire ngĩona nĩ kũingĩha ciana icio iraingĩha tondũ wa nyina no mathi makua gũtirĩ mũndũ ũratake kĩa ya ciana icio gũtirĩ mũndũ ũraririkana atĩ ciana ici nĩ irathoma na ciana irenda thukuru tondũ nĩ free education na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ free education rĩu niĩ ndathire thiĩrĩire ũguo ngĩmateithia ngĩona rĩu akaba rĩu ndarora ngĩona nĩ maingĩha makĩria arĩa matarĩ na gwa gũikara ngĩona kaba nyongerere ngĩaramia ĩyo nyũmba ngĩmĩkĩra ciana icio ciokire 100 rĩa 50 100 rĩa 50 matukanĩtie na cia street nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ Kibaki aingĩra rĩ
ni moire Karisa Maithia na Beritet ni mageririe muno kuoya ciana cia street na nie ndari umwe wao ni marehire ciana gwitu riu makiongerera ciana cia street makiongerera icio na icio ciko uguo riu cigeikara hau Rugo nigo wathondekire mucii wa au ni ondokirire mucii wa ciana wa Mogra riu na nigo ndokire na wina ciana cigana thaa ici Mogra cukuru ina 1,300 Shukuru Mogra Star Academy haya Mogra Children's Home na 578 ciana icio ni ciao riu ciuga ni ciao ciana icio ri ni citå bũrũri tondũ ciana icio nyingĩ nĩ cia gũteo abandoned children na ingĩ nĩ iria ciĩkagwo trafficking na ingĩ nĩ iria cia development na maũndũ maingĩ ũguo ma mĩciĩ haya gwĩciria ngĩnyiko cinyitĩtwo kĩa hinya development ai ciana nĩ irakwo mĩtugo mĩũru mũno mĩtugo mĩũru andũ nĩ mareme in fact nĩ tuge bũrũri witũ nĩ ũrĩte njĩra na njĩra ĩngĩ tũngiuga atĩ andũ gũtirĩ ũhoro wa ma ũrathiĩ atĩ straight atĩ ciana ũrona mũndũ arona mwana wa mũndũ kana ka mũndũ gagĩkũra ũguo kagimare ũguo nĩ kambĩrĩirie kuonio mĩtugo ĩrĩa mĩũru andũ arĩa marĩega makanagia nginya ciana mĩtugo mĩũru matiũĩ kũrĩa mathire no nĩ kwĩna development na njĩra nene mũno especially nginya nyũmba ya mũndũ ũgakora mwana nĩ jirani wa rape mwana ũgakora ithe wa mwana nĩ arutire wĩra ũcio ũkona maũndũ marĩa marekĩka ma ciana nĩ macongi mũno tondũ o mũthenya nĩ tũrona wĩra ũrĩa ũrarutĩka nĩ tuonaga tondũ maita maingĩ ona nĩgetha tũmenye ũguo rĩu tũrehagĩrwo ciana nĩ andũ a DCI na borithi na children officers na majaji no matũmaga ciana na andũ acio tũkoragwo na rũhonge rũu andũ ana koguo wĩra mũingĩ nĩ wa kũrĩci ciana DCI nĩ mararĩci ciana na njĩra njega acio nĩ matũmĩte wĩra wa ciana wagĩrĩre mũno na makagirĩrĩria nginya ũici wa ciana mũno Interpol police nao marehaga ciana gwitũ andũ a DCI borithi children officer majaji rĩu andũ acio nĩ mageretie kwa vyovyote vile especially kwanza andũ aya maretwa DCI kahinda gaka ka mĩaka kĩndũ 15 ũngĩtua kũringithania rĩ ciana Wanjiru nĩ iragererio ngero cia kũnyitwo kĩa hinya igũtiganio na gũthũkio nginya meciria nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa me mĩciĩ-inĩ kũndũ gũtiganĩte tũrona atĩrĩrĩ maita maingĩ nĩ tũrona nginya ciana andũ gwĩciria covid yoka rĩ nĩ yekire maũndũ moru mũno maingĩ mũno nĩ damage andũ mũno no andũ matio moneka tarĩ gwĩtua andũ makĩhana ta makĩmimara ũguo mũndũ ndaramenya angĩruta irio kũ ndoĩ ũrĩa angĩka andũ makahana ta mentally nĩ matirĩ wega nĩ maroneka marata andũ mena mathĩna ma mĩtwe ũrenda kũnjĩra hĩndĩ ĩno covid yoka rĩ ciana nĩ ciaingĩha gũkaire yoka mũciĩ kana nĩ kũnyihanyia cianyihanyire nĩ kũingĩha ciaingĩhire makĩria mũno ciana ciaingĩhire nguga Mogra kwarĩ serious tondũ ona iria rĩu tũcokete tũgacokia nĩ tũgeretie nyingĩ kũgeria gũcicokia kũgeria gũcokia kũrĩa ciaimire tũkona akorwo mũndũ nĩ anyitirwo nĩ akĩohwo kana mũndũ ũcio nĩ mathama mũkageria gũcokia ciana icio kwao no bado itirĩ iratuĩka atĩ nĩ exactly tondũ andũ angĩ matiganagia ciana mũndũ akahinga nyũmba akamatiga nyũmba na agathiĩ biũ for good ndagũcokera ciana icio rĩu ikoywo nĩ majirani cio no itirwo gũtirĩ mũndũ ũracirora na gũtirĩ mũndũ moĩ kũrĩa arĩ makoya ciana cikarehwo nĩ andũ a children's department ndendo bagaithia andũ magwĩta nyina wa Wangari ndiroĩ mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ ngĩthire nyina wa Wangari mũno na Ngai amũige mĩaka mĩingĩ haya ũngĩkanjĩra tabitha wĩri mũno athomeire Mogra kuma class 2 nginya class 8 agacoka kanjĩra ciana itũraga barabara nĩ kũingatwo na mũraiga atĩ cukuru nĩ cia
cia bure wega ciaragira koguo ni turaiga maundu ria kuri guku tugatire tukianira ria maundu memega no wathie kuria ground ugakora maundu mau ni tofauti ri ona ndiwe ni riu tondu maraiga government kana ku ya gucia maranegenia thirikari thirikari ri niwe ni yuga ni free no akinya nyumba kuu thiini gutire free riu maundu ma kwaria ati o kwaria turi gwi tofauti ya kwaria na ya gwika correct tondu maundu mamwe ni twagirire tukaroraga tukona urerwo ni free no athie kuga tire free no muhaka kwi maundu kwirwo wike wi wiki na to wi wiki riu no renda mwana thome no amenya ugo ithoremwo kana ukirihe no ni genaga muno ni andu aingi aria days na rero kugeithia na baidene andu ni marakomenya marajira no geithirio nginya Mr. Njoroge taru Professor Kibisho arajira atiriri wi mutumia muratawe muno gwitwo Mr. Njoroge Njoroge ni muthuri wakwa etagwo David Njoroge ni supportaga muno niguo ni supporter wakwa wa wira ucio ona mundu gwitwo Kiaria Wandiga ri ria na KEOP ni mokaga gwaka gucerera ciana program ya KEOP nigetha guthomithia ciana icio maundu mangi iria ciana ici cioka gukuri mwe ciana imwe njira ni ndwaru imwe ringi ni gutiganira itiganirio tumwe twarogotwo ndarwa tukwito murogotaga nginya geka muthenya umwe ukareherwo ni borithi ona kaitha gaitha ruka ucoka watinia jogu ni wira kuruta wira na ngoro theru ucio ndaigire ndiurute na ngoro theru to ciana iria bado nicio nyingi ciana icio cia 578 ni ciana iria nyingi ciana 380 ni cia bado gatigatigwo handu matigagwo kuria maritiga ndigwa riu aciari ona matire na thoni maratikia mwana rui kwanja mathina maria meho riu niwe mundu ucio uraigua te muico riu niwe acio maikagia rui nigetha menda gukua makue riu no Ngai agakimarahura agakimacokaniriria riu acio marehagwo ni borithi ona ringi makorwo marutitwo ni borithi kakiria kana raia ekone gacitwara mutumia borithi ka muthuri borithi makare mwana akarehwo ni borithi nigucokete nginya gukorwo na njoragano cia micii ugakora muthuri ni oraga mutumia no ruciana igukorwo igutiko nawe ikarehwo kwanyu ni thirikari riu no amenya makoragwo nyonaga tugeragia kuo ni turoraga maukiria kiratuma muno ringi ona marehwo gwitu na ringi mena kwao kana mena mamu wao no riu ciana icio ringi ciana ringi ni ikoragwo ni cionire ringi muria woragana kana ni mari hau ugiko kugikika na matirendwo matirenda uyu ndarenda ciana ici tuike witness ukona ciana icio no cieheririo kuu muciini cirehwo handu hana tari cio ni undu nicio witness riu irekarehwo ni children ni borithi kana DCI ciana icio cioka mabago cikate tondu ciana imwe ciuka na mathina maingi tiuka ni uria gwikwega ona urajirire ngikuhuria ni urajirire ati tigukena ukenaga hĩndĩ ĩrĩa ciana cihurite thukuru gwaku ugikena muno kono ciana icio hekũrĩ coka ikainuka wonage ati ciana icio no ngiciteithia cina kundu ingĩinũka hwainĩ cigakenerera kwao no rĩu ona mwana ũcio na kwanza mwana wonire kwao ũkĩũraganwo akoragwo tu akirĩte ũguo akirĩte na maundu mangĩ andũ matigana ũguo ukona muthuri ndarenda ciana mutumia ndarenda ciana Kenya ni ino ndungi irugite muthemba aturathiriye hekana kamwe kariraga wakoria gatiaragia na mundu gagakira wakoria ni gutinduka nda kuga gagakwirorera wakoria kana kwao niko gakarega kuga niko na gakarega na gatingitikira aya gatiko ngathia ni mathina maria me ngoro ni uria kana kau ringi ni kahuragwo muno kwao riu gatirenda kuga kwao tondu riu kaonire kuria kari ni tayerero gagoka riu ciana nacio micii cike riu gwecia kwagia na mathina ciana nicio ciuragwo ta ndarama haya hethi no ngironire ndirathoma handu hangi na ndiracoka ndire ningwenda gukuria horo wa ciana ici ciheagwo rigitani atia ciana ici twaragwo thibitari no mwana arwarira gwaku taru na ciana 500 chances cia mwana gukorwo kana ciana 2-3 kurwara o muthenya ni hai irwaraga muno tondu no amenya immunity yao ithi tondu mwana ucio woirwo agikio ruiri ringi warehwo mwana ucio igirwo handu haroira kana handu ena heo mwana ucio agiuka umenye na limuni mwana ucio muoe no ambe mutware uthie twina nurse ani tuli na clinic officer
akoragwo kuo kuri murio na aciararaga utuku na akio cia atindaga kuo muthenya no kwi maundu makorwo me serious no muhaka matwaro thibitari no muhaka matwaro Kenyatta no ithuĩ tũrĩrĩha tũrĩtio mbeca icio cia kũrĩha rĩu ũhoro ũcio nĩ ũmakithagia mũndũ mũno tondũ rĩrĩ ciana ici nĩ cia thirikari thirikari yarehe kwanja mũno marehe nĩ borithi ũtikũreho na gũtirĩ raia ũngĩrehe mwana gwitũ tuoye aca tũrũtuĩka iya wene kana athiĩ na tũtingĩ ithuĩ tũraya mwana warehwo nĩ borithi warehwo nĩ DCI warehwo nĩ children officer hena tũmarũa twa kuonania arehwo nĩ marũa macio mothe ma borithi na ma children officer no mũhaka makorwo me hau nigetha ũgitĩre mwana ndakaiywo na mwana ndakaherithio tũhũ reke ndĩũrie atĩrĩrĩ rĩu rĩgakĩrwara na ndĩrenda gũkũria example wathikana karogotwo bara ndũĩ kwao ndũĩ mũciari wao ndũĩ ndingatirĩ na nyina na ithe na ndũĩ nginya rĩtwa rĩakwa rĩmwe tũtũmwe tũtiraria NHIF to nginya ihe mwana ũrigiti kũringana na rĩtwa rĩake na kĩbandĩ na namba yake ngona wa thukuru nemis ũgwĩka atĩa mwana ũcio gũthondekwo atĩa nĩ ithuĩ tũmaheaga marĩtwa rĩu ngarora rĩtwa rĩrĩa rĩthaka rĩa kwenda mwana blessing kamwĩta marĩtwa marĩa mega ũkamwĩta pendo kamwĩta marĩtwa marĩa mekũmũkenia akaiguaga e mũkenu no ukamwĩta rĩtwa rĩrĩa ũkũmũregister atĩa rĩu gũcoka ũmũregister atĩa tarĩu kana kanini gathi kwĩ mwe woka karehwo rĩ no agĩkarĩra nĩ kanjia gũkũra ũgũkaregister atĩa gekũregister atĩa karegister wona rĩtwa rĩu ũgagĩta rĩu kamwe nĩ njĩtĩte gĩthĩnji na kamwe kamau ta gĩthĩnji konirwo kũ gĩthĩnji kanyu nĩ kakĩrĩa haha kĩrĩa mũthurua kũu kaigana atĩa kanini ka ũtukũ ũmwe gaciru gagĩteo hau mũthurua ũgĩkoyo gegeta gĩthĩnji rĩu ngĩtĩrwo borithi nayo ĩkĩrehe akamũkũnji ĩkĩrehe ithuĩ tũtimenyaga kũrĩa marĩ nĩ borithi irehaga children officers na DCI nĩ environment mũno na DCI rehaga rĩrĩ cira ũrĩa wa criminal rehaga cira maũndũ maya ma ciana cirendekana gũtuĩrwo biũ na nĩ matuĩragia nginya magatigĩrĩra nĩ meraruta wĩra mwega mũno nĩgũcoka makamenya rĩu kau gatigĩrwo kau ũreta gĩthĩnji-rĩ mũciari ũcio wa gatatũ tondũ nĩwe ũragĩciarire-rĩ nĩmũcokaga kũgeria gũkinyĩra kana thirikari nĩgereria gũkinyĩra mwana ũcio ndagũkinyĩrĩka kĩ mũndũ aigire mwana na agĩthiĩ na ndakiguire nĩetagwo ng'ania ndoĩ ĩyo nu we reke njoke ndĩũrie kĩũria kĩngĩ tondũ andũ aingĩ meciragia children's home nĩ gwa gũthondeka mbeca tarĩu no komwe mbeca nyingĩ mũno Mogra nĩguo andũ meciragia ndĩronire andũ makĩnjĩra atĩrĩ children's home cigagwo nĩgetha andũ mathondeke mbia nĩ ũndũ wa mbia iria itũmagwo atĩ nĩguo tũmagwo mbia nyingĩ mũno nĩ andũ atĩ nĩ merutagĩra no mũgacoka mũgacihũthĩra ũru niĩ ndingiuga atĩ niĩ ngoragwo chairlady wa children's homes na ũrĩa ingiuga-rĩ mũndũ andũ arĩa niĩ ũrĩa tũndirĩte nao-rĩ niĩ ndirĩ ndona ũndũ wothe nyona andũ ega marutaga wĩra na ngoro theru na mendete wĩra ũcio na niĩ nĩ ndaiguire ũru mũno hĩndĩ ĩmwe thiĩte kwa mũtumia ngĩona mũtumia ũcio nĩwe ũhũraga nguo we mwene nĩwe ũthambagia ciana nĩwe ũtwaragĩra na no arĩruga atwarĩre irio ciana ranji thĩinĩ wa cukuru ĩrĩa mwana ciana irĩ no mũthenya ũmwe nĩ aimire igũrũ andũ ngoroba-inĩ yake ũguo agĩtindĩrũka akĩanĩka nguo icio akĩgwa akĩgũthwo mũgongo no ndarora niĩ hakwa nĩ twageretie kĩama gitũ nĩ tũgeragia gũ streamline maũndũ atĩ tũkakwĩra ũndũ ũyũ ti mwega no ũyũ ndũreka wega gũtirĩ mũndũ no marĩ o kuo mũndũ ũngĩenda gwĩka atĩ o gwĩka maũndũ tokora wake no nĩ kĩrathimo kĩu ithe ndũroya kĩrumi gĩa ciana cia ndigwa so maũndũ ta macio rĩngĩ marĩ o kuo na no marĩ o kuo mareka ũguo no rĩu ũcio nĩ wĩra wa thirikari tũrona nĩ magĩrĩire mathima mere na tacio matiendaga kũingĩra kĩama gitũ tondũ ithuĩ nĩ tũkanagia mũndũ kĩa biũ na tũkamwĩra rĩu we ndũngĩkorwo hamwe na ithuĩ tũtingĩgwĩtĩkĩra we tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ he mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ Mogra ĩminĩte atĩa kiugo Mogra nĩ kuga atĩa Mogra ĩminĩte atĩrĩrĩ Moses and Grace ciana ciakwa igĩrĩ cietagwo Moses na Grace
Oru kiuga mogra. Aha gitwathereru. Atiriri kaingi uteithio muingĩ ona ndirona ta mutabataraga uteithio tuteithio mukoro mubatara muno ndu wake. Ni ona wanjũria atĩ kana nĩtuonaga mbeca. Reke ngwĩre. No Ngai ũkarĩha mũndũ. Ngwĩciria mũthuri wakwa nĩ anjĩrĩte tũtigane. Nĩ aigĩte agĩkorwo ũhoro ũrĩa ũreka nĩ ũyũ atĩ niĩ oya mbeca ciakwa ciothe ũndue mũthĩni nĩ ũndũ wa andũ arĩa angĩ. Kaba ngũtigĩre haha wendere. No tondũ nĩona ndĩna passion akĩmwĩra rĩu niĩ no tũtiganire tondũ rĩu haha nditiga. Tondũ niĩ wĩra ũcio nĩ ndonire atĩrĩrĩ Ngai rĩ atuonaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ marate ciana rĩu ciagĩrĩire gwĩkwo atĩ. Ciagĩrĩire gwĩkwo atĩ. Nĩ ciao. Na nĩ ciao. Niĩ ngĩona ũndũ Ngai nĩ nĩahe. As much as niĩ ndĩ pastor na ngĩtuĩka reverend na rĩu ndĩ apostle nĩ mũndũ wĩna kanitha igĩrĩ. Ndingĩthiaga kũhunjia kanitha no tũtiraririkana ũhoro wa ciana. In fact kanitha ona nĩyo yagĩrĩire kuoya wĩra ũyũ tarĩ yo yagĩrĩire kuoya ciana cia bũrũri ikĩũra ithuĩ twĩ mapasta twagĩrĩire gũkorwo nĩ ithuĩ twĩ mũstari wa mbere gũkorwo tũkĩarĩria ciana icio tondũ nao manyina metĩkĩre kũrehe ciana kanitha nĩgetha twĩthondeke ciana tondũ ciana nĩ ciũrĩte na njĩra nene tondũ ona maita maingĩ wonaga ciana mwana ũcio arora kwao nĩ kũhũta. No ithuothe rĩ niĩ wanjũria atĩ kana nĩtuonaga mbeca atĩ andũ nĩ business. Rĩu niĩ ona